Eh, ndũyaine acio. Ũcio. Ũcio ũmwe nĩ mũndũ ũrĩa wa ũrĩa mũirĩtu ũrĩa ndakwĩrire. Wa Samido. Rĩa mũico rĩa mũico rĩa mũico rĩa mũico kũmwona arĩ na kiro 27. Ĩĩ, nĩmainĩte ihũha. Etagwo wa mama. Na Samido. Ĩĩ, nĩ etagwo Joyce wa mama. Ĩĩ. Ũcio ũngĩ nake etagwo Sikiliza. Ĩĩ. Ũcio akũheaga ũhoro ũrĩa Kũi. ũrenda kũũigua. Kũi wa ng'ang'a. Ĩĩ, akũheaga ndeto ũrĩa ũrenda kũmĩigua. Na nĩ wa gwitũ. Ũcio na rĩngĩ ya ribathi. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtikĩhanaine. Ona mũtitũkainie. Ũcio na mũtihanaine na mũtitũkanĩtie. Kũi, kũi ndaigagĩrĩra. Ah, koina rĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Nyĩmbo ciake itikoragwo atĩ atĩ kũgera ngĩrĩrĩba-inĩ. Aca. Nĩ rami igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ciũka ituĩkanĩirie rami igũrũ nyoka nyoka. Ndathiaga macani-inĩ. Ndangĩingĩra macani-inĩ nĩ nyoka nyoka. Ĩĩ. Ĩĩ, na rĩrĩ, by the way, ona he handũ ngwendaga ũtũthomere ũmũthĩ, and I think nĩ handũ njũĩ for the longest. Ndikana nĩ ũraigua hĩndĩ ĩmwe Jesu nĩ ahũrĩte andũ hekarũ-inĩ. Ĩĩ, rĩrĩa akorire makĩhũra biacara Kana kũu. Father Gathari ndarĩ agũthomera hau. Akorwo nake Ona twathomithĩtio he's mean with the truth. Twĩ thukuru. Ĩĩ. Ona tigarĩwo na kanitha-inĩ. Ndĩ no korwo nake kanyamũ endaga kwenderia kũu. Ũngĩkorwo wĩna kanyamũ ndĩrenda kwenderia kũu, ndũngĩhunjĩria andũ hau. Ĩĩ, nyamũ ĩrĩa tũragia ũhoro wacio broadcast ona ciagĩthomaga rĩ. Ĩĩ. Twathomaga nginya ciarĩ-inĩ nya maũndũ macio. Tũgũthoma gĩkĩ kĩa Wangũnjiri ĩta rĩu tũgũikara na kĩrĩkanĩro kĩu hau, tondũ rĩmwe nĩ hithũkagĩrwo ngoka na maandĩko. Na rĩu na ũkĩndwarage kahora nĩgetha rĩrĩa ũkanjĩra nĩ hatũrathoma. Ĩ, gĩkĩ nakĩo kaĩ. Wakĩruta no anga gatonye. Gĩkiuma. Okorwo nĩ kĩrutanie no anga gatonye na mũndũ ũngĩ maroka nake gũkũ. Ũrĩkũ? Ndiranyita rĩtwa rĩake ũrĩa etagwo. Etagwo Kamondi. Kana nĩ Kamondi. Etagwo atĩa mũthoni mũndũ ũcio? Kamonde. Ti Kamondi, Kamondi nĩ gaka kangĩ gakĩrĩ. Getagwo Karora. Etagwo gatũ, ndirĩ ndamũnyita wega. Kamonde. Ah, nĩ ndĩranyitĩte. Kamonde. Ĩĩ, Kamondi nĩ gaka Ah, gakĩrĩ. kĩhingũre Mathayo. Ĩĩ. Hau tũrĩ hathomaga every Friday. Ĩĩ. Ona wangĩmenya Saturday tũtiũkaga. Ĩĩ. Nĩgetha kũririkania bũrũri atĩrĩrĩ. Na kũririkania ĩ bũrũri Ĩĩ. thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ. Ĩĩ. Nĩ nĩ ma nĩ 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 tũngĩciĩta kĩ? Nĩ tũngĩciĩta ndũĩ rĩu nĩ ta honge igĩrĩ, no tũciĩtire honge igĩrĩ, tondũ nĩ hakĩrĩ the politicians who politics and then there are the Levites, yeah, wachungaji. Ĩĩ, ũkwenda mathaa cigana? Rũraruta 21. Ah. Ruta Mathayo 21, ruta 21 hau. Kĩnjĩraga ndigakorwo ndahĩtũkĩra Amosi, ngorwo mathaa ĩ thutha wa Amosi. Ndakwĩrire ngĩmwe gatagatĩ ka kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio ĩ hau kũmĩkora Aya, hau. 21. Ĩ, tathiĩ mũhari wa 12. Mwari wa 12. Ĩĩ. Wĩ mũhari wa 12? Ĩni. Ĩroiga atĩ yambĩtie hau wa 12. Nake Jesu agĩtonya hekarũ ya Aca, Ngai. Thiĩ wa 13. 13 ĩrauga atĩa? Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani. Ithe ũtiaigana. Cokera rĩngĩ. Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo. Ah, coka 12, tũtambĩrĩrie 12. Yeah. Nĩgetha mũthikĩrĩria akarigwo nĩkĩ tũrathoma. Twarũgarũga. Ĩĩ, coka coka 12. Nĩ Mathayo o, 21, mũhari wa 12. Nake Jesu agĩtonya hekarũ ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia, o na itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Atĩ ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Agĩkĩmera, Tamba ũtige, wambe ũririkane atĩrĩrĩ, andũ aya mathiĩte to an extent na me hekarũ macenjanagia nginya mbia. Gũcenjania mbia nĩ ĩrĩa ĩtagwo money exchange. Ũgathiĩ na ndora akakũnengera ĩ ciringi ya Kenya. Ũguo nĩguo mekaga. Ĩĩ, ũrĩa wĩra ũrĩa ũkoragwo kũrĩa iciri mũingĩ. Nĩguo marutaga rĩu me kanitha-inĩ, nĩguo marutaga. Na marĩ nginya na audacity by the way ya kwendia ndutura. Mũroka na ndutura ciake. Ndutura ĩkĩendetio nĩ kĩngĩ gĩtakĩendagio kũu? Gũtirĩ. Ehe, Jesu nĩ ang'aũrania, akĩmera atĩa? Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani. Yes. Na kĩrona gĩatũma ngũthomere hau rĩ na ngũririkane, araiga nyũmba yakwa. No anyita nyũmba yakwa nĩ hekaru. Nyũmba yakwa. No menye atĩrĩrĩ, kata thikũ ici nĩ gũkoragwo na kanitha wa mũndũ, ti nyũmba ya Ngai. Aca. Kanitha na nĩ kũiguagwo, ũkaigua kanitha wa kata. Githĩ tiguo? Kanitha wa ng'ania. Ũmũthĩ ngũthoma kwa Mansaimo. Ndĩrathoma kanitha wa Manicaimo, ti wa Ngai. Aca. Ti nyũmba ya nĩgetha wone rĩrĩ ũkirimi no kũrĩa umĩte. Andũ nĩ matige kũhenia atĩ kũu watonya atĩ nĩ hekaro ya Ngai. Aca. Do not be lied to. Atĩ kũu watonya atĩ watonya hekaro ya Ngai. Arauga atĩrĩrĩ hau, tũthoma tũcokere hau 13 13. Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, Nĩ mwandĩke, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo. Nyũmba yakwa. No anyita. Ĩgetagwo nyũmba ya Koguo kũhoyagĩrwo. Nĩ Ngai waigire nyũmba yake ĩtagwo nyũmba yake Ya kũhoyagĩrwo. Ya kũhoyagĩrwo. Twakinyire ha tũgĩtuĩka atĩ twĩna nyũmba cia andũ? Tulifika aje hapo? Now you tell me, twakinyire atĩa hau? Tondũ rĩu Sunday twathiaga tũkauga atĩrĩ, twathiĩ nyũmba ya Ngai. Wathiĩ nyũmba ya Ngai. Ndathiĩ ihoero. Ndathiĩ ihoero. Gwakinyire atĩa atĩ ndathiĩ kwa ng'ania? Gwakinyire atĩa gũgĩtuĩka atĩ it is no longer nyũmba ya Ngai, nĩ ya Saimo? Sunday no ngathoma kwa Njeri. Ndathoma kwa ng'ania. Ndĩrathoma kwa Mũthoni na kwa Njei, nĩkuo ndĩrathoma. Gwakinyire atĩa gũgĩtuĩka atĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩehanĩrio na nyũmba yake, twekĩra rĩtwa rĩa mũndũ? Haya, agacoka akaiga atĩ hau kĩanda atĩ mwamĩtuire kĩ? No inyuĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani. Ngurunga, ndũkanathake na ngurunga, mũthuri. Ona ndiũĩ karĩa mũico nĩ wĩrĩgĩte kwĩ ngurunga, na gĩthũngũ ĩtagwo cave. No anyita. Cave. Nĩguo ĩtagwo, na gũtirĩ ngurunga ĩkoragwo kũndũ igũrũ, mũthuri. Aca. Aca. Ĩkorwo kũndũ rungu kwenjetwo. Na ta rĩu ona ũngĩrora hĩndĩ ya Mau Mau rĩ, marũaga na kĩrĩa rĩ na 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 mũthũngũ. Na mũthũngũ rĩ, nĩ ũgũkora kũrĩ ngurunga iria ciehithagwo. Koguo rĩ, kaingĩ na kaingĩ kana handũ kũrora atunyani maroka kwĩhitha, maroka kwĩhitha nyũmba-inĩ icio. Irĩ ta ngurunga cia atunyani. Nĩ ithuĩ tũmahete ka platform kau. Tũtirĩ, nĩ ithuĩ tũmahete. By the atunyani, ona nũ ũtoĩ mũtunyani gũkũ Kenya? Nũ nũ ũtoĩ atunyani nĩa? Na nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga? Na nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga? Nĩ gũtunyana. We know that. No rĩu rĩ, harĩa nyũmba ya Ngai yatigire gwĩtanagio na rĩtwa rĩa Ngai, atĩ rĩtwa rĩa kanitha, by the way, kata ona ndũngĩhota kũrĩthoma. Evangelisco Helicopter Church of Taking You to Heaven nĩ rĩtwa rĩa koguo kama uge nĩ gwakata. Yeah? No, you get it. Kanitha rĩu itiĩtanagio na marĩtwa ma kanitha. Aca. Kanitha ciĩtanagio na marĩtwa rĩu ma andũ. So the glory goes to who? Mwene kanitha. Thank you. No ti Ngai. Na rĩu ngĩtata kũmĩ na atunyani. Koguo rĩ, the problem ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩte na freedom nene thĩinĩ wa worship witũ. Ngai akehera. Then tũkambĩrĩria kũ worship andũ aya. And let me tell you, andũ matirĩ mamenya ũrĩa mahoithagio mĩhianano kana kũhoithio na andũ, tondũ ndiũĩ we kana nĩ ũrĩ wagĩa na ũguũri ũcio. Atĩ makanitha nĩ nyũmba yakwa Ĩgetagwo nyũmba ya kũhoerwo. Ya ihoero. No anyita. Koguo nyũmba yake ĩtanio na nyũmba ya nĩ nyũmba ya Ngai, no ti nyũmba ya mũndũ. Nĩ nyũmba ya Nĩ kũhoyagĩrwo. Nyũmba ya kũhoyagĩrwo, ti nyũmba ya mũndũ. No rĩu, hey, I'm telling you, I'm telling you, nĩ kanitha nini mũno kũiguaga atĩ ndathiĩ kanitha. Rĩiguaga ndathiĩ kwa ng'ania. Ũmũthĩ ngũthoma kwa ng'ania. Mũthĩ ndĩrathoma kwa ng'ania. Ũmũthĩ reke Nĩ gwake. Nĩ gwake kũu. Ona angĩenda kũiga gĩtanda akome kũu, nĩ gwake. It is his place. Koguo ti ihoero. Aca. Na nokĩo ũrona atĩrĩrĩ, nĩ iretĩkĩria aici na atunyani, tondũ ituĩkĩte ngurunga cia atunyani. Cia atunyani, magoka makehitha kũ? Kũu. Magoka makehitha kũu. Na rĩu rĩ, rĩrĩa aici na atunyani moka mehitha kũu rĩ, what happens? Roho wa Ngai nake no gũthama. Roho wa Ngai no kwehera. Yes, na nĩkĩo wonaga ũkarigagwo andũ kana nĩ kĩbumba macho, kana nĩ kana nĩ kajunguruika, kana nĩ gĩgĩthiaga na mbere. Yani you are still going there and the spirit of the Lord ahamire kũu tene. Na nĩ kwa mũndũ we mwene. Na nĩkĩo wona managĩ maya magĩkwo, tondũ there has to be respect ya kĩgongona. Kwĩ maũndũ ũtangĩka kĩgongona-inĩ. Ta rĩu ndonire mũtungatĩri ũmwe atwarĩirwo maguta ma arĩmis anga na ndũĩ na matharaitanga na kĩ. Macio ti maũndũ ma Gwĩkĩra kĩgongona-inĩ mũthuri Kĩamũre. Kĩamũre kĩa Ngai. Macio ndũngĩkĩra hau. Aca. Nĩ kĩrĩ gĩtĩo gĩakĩo. Ti maũndũ marĩa mangĩ ningĩ tuonire haha nawe, mũndũ atonyetie ngari kanitha erage acirika mahutie. Ĩĩ, atĩ nĩ mekwĩgwatĩra onao. Ti macio. Aca. Andũ anacheza. No rĩu kĩrĩa ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, God will not come to punish those people until the right time is. Wanyita? Ĩĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ahiũkaga mũno na akahiũha na ihenya mũno kũrũĩrĩra kĩgongona gĩake. No rĩu tondũ gĩkĩ ti gĩake, nĩ gĩa katarĩ. Ah, where is the big deal? Na nĩ ũyũ ũguo we. Where is the big deal? Na nokĩo tondũ rĩrĩ rĩarĩ ihoero rĩ, nĩkĩo Kristo aroka na akarutũrũra andũ aya. Aya matuĩte gũkũ thoko ya gũcenjanagia mbia na kwendia ndutura na ng'ombe na mbũri. Nĩkĩo arahiũha na ihenya mũno gwĩka atĩa? Kũmarutũrũra. Kũmarutũrũra. Tondũ kĩgongona kĩu kĩarĩ kĩgongona gĩatheretio na nĩ kĩgongona kĩarĩ gĩa kũgocithia Ngai. Simple and clear. Rĩu gũkũ kũngĩ rĩ, na kũgonyora kanua rĩ, maũndũ marĩa twĩkagwo na mũndũ ũngĩ wanjĩrire ndarĩhirwo nĩ mũndũ, nĩ mũtungatĩri ũmwe 40,000. Amwete kawĩra. Amwĩire kawĩra gaku act. Ga crusade, ga kũaktia, kĩrĩa gakũmũrĩha 40,000, na mũnji ũcio no ahunjagia gũkũ ona rĩu. Ithuĩ no kũririkana ũngĩ twakĩrĩ nawe tũkĩhoka rũgano ũngĩ watũmĩte mũndũ akamũtũma kũndũ thoko athiĩ aikare kũu wiki ng'ima. Arabu? Etuĩte ta mũgũrũki. Arabu. Nĩgetha mũthenya wa Sunday oka crusade. Oke ahonio. Oke arũgame ahonio. Ahonio. Andũ a thoko mauge mũndũ ũyũ ararĩaga matakataka gũkũ. Na nũ mũĩ ũngĩnyita mũndũ wa kangemi ũmũtware kũrĩa kambĩrwa rĩ, etue mũgũrũki kũu arĩa e makoro rĩ, na nĩ ũramenya nĩ ũgoka crusade kũu rĩ, ũmũhonie rĩ, na uge ahotherwo mbeca na ahumbwo na athambio. Na athambio rĩ. Arabu acoke inũke na ciake 20. Ũkahingũra branch. Mũndũ ũcio ndarĩ sawa na kĩndũ ahingũra branch kũu. Hingũra branch kũu. Wana twĩruo tũkirie mũnwa atĩrĩrĩ. Mwathani arathime ciugo ciake. O nĩ tũgũcomete. Amen, amen, amen. No mũndũ aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ nyũmba ya Ngai. Ĩĩ, kũrĩ ihoero. Nĩ harĩ nyũmba ya Ngai, nĩrĩo ihoero. Na nĩ kũrĩ nyũmba cia andũ. O ũratonya tu ihũragwo ngita na ikahũrwo marebe na maũndũ marĩa Andũ magetungĩra nyĩmbo marĩ iratonywo tu ũmenye nĩ kũrĩ nyũmba ya Ngai na nĩrĩo ihoero rĩamũre, rĩrĩa rĩamũrĩirwo Ngai we mwene. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, Ngai mũnene na mũtugi ũrĩa ũtũigaga muoyo. Na nĩ kũrĩ nyũmba cia andũ iria mathiaga kũrogota tũbia na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, atunyani matingĩaga kũingĩra ngurunga-inĩ icio. Tondũ ĩyo rĩu nĩ ngurunga. Ah! Kĩ ũratinda ũkĩũria? Ona korwo nĩ ũmũthĩ tũrarũa nĩguo tũngĩrathiĩ kwĩhitha kũ nĩguo tũngĩraingĩra rĩu. Bara mau mau. Ĩĩ, kuo tũngĩraingĩra akĩrĩ ngurunga. Tondũ icio nĩ cia atunyani. Ĩ, ngurunga icio. To nginya tutuĩke atĩ ũgũrũkĩte kũgũrũka kũgũrũka kũrĩa gwa gũthiĩ ũkĩrogotaga maratathi. Aca. Aca, to nginya ũgũrogote maratathi kana ũthiĩ Ona ũkĩyaragĩria. ũngĩkorwo mũndũ ĩno nĩ moto wakuote habari, amenya there is Kaũgũrũki thĩinĩ yake. Antichrist in him. Ĩtondũ nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio. Aiguaga makĩorotwo. Nĩworotagwo no kaigua maithe ũkaigua atĩ we Ũcio tigana nake. Ũcio tigana nake kwanja ũkĩigua arũme makwĩra ũguo. Ũcio Na tigana mararia ũhoro nake. wa mũhiki. Ndũmũĩ. Akorwo ndũmũĩ ta tigana nake, ũcio ndendaga itherũ. Ĩĩ, ũkamenya nĩ arĩ kaũgũrũki akoragwo nako. Na arũme nĩ mekorete kĩrĩa-inĩ, hatari-inĩ ĩyo. Akoraga ndũnamenya we. No mũndũ mwacemania nake na gũkũ ũguo Mathika Road. No arĩa mamũĩ rĩ, ona korwo he mũndũ ũngĩ ũka akwĩre rĩ, no oke akwerere akwĩre kai o ũguo. Nĩwe wakĩona nyarari ĩikarĩte ũguo ĩhumbĩte wega. Ĩ handũ ĩhorerete ĩike. Ĩkĩnyua ka drink kayo. Weciria yumĩte gĩcagi kĩa hiki atheri. Reke ngwĩre tondũ niĩ maũndũ marĩa ndanaigua thĩ ĩno mangĩ marangenia kũngenia. Ĩĩ, na arũme atarauga na ndĩramenya kwĩ mũndũ ũrakĩrakagia rĩu mũciĩ maũndũ marĩkũ rĩu ambĩrĩria kwaria. Ũrĩa niĩ ndekirwo nĩ ng'ania. Ĩĩ, e ũmwe. I know him, eh? Yes. And let me tell you, you might end up dating a crazy woman, eh? Crazy. Yani anamaigaga kama ni kaende kae. Kaende kae kacoka kakicokaga. Eh, Ĩĩ. kuva kuva dereva kuva Kuva makanga. atiri undu ungi. Ĩĩ. Aria kuratuikire macinaga thukuru na magacina nginya certificate na ciana. Ĩĩ. Eh, acio matiendaga itheru. Yes. Eh, there was one Aha. and he did a crazy thing. Yes. Yes, I used to date a friend of mine. Yes. And one morning ngĩhũrĩrwo. Ĩĩ. Eh, around I think kweruga around 2 or 3 hau ũguo. Aha. Ngĩhũrwo kĩroko rũcinĩ enda mũndũ ũcio yarĩ mũhikanu. Ehe. Eh, no rĩu tondũ rĩrĩ ikarĩte ngĩmũringagĩra na ngamwĩra mũndũ ũcio ndirona mũndũ mwega rĩ. Ĩĩ. Ĩ mwacemania Ĩĩ. na ũkarora tũ behavior twa mũndũ ũkona. Ai, mũndũ ona tondũ ũnjĩraga atĩrĩ nĩ ihiga rĩa kũine. Ai, aca. Ai, Rĩu ũkorwo handũ- ndirona arĩ biũ. Ĩ no niĩ ndamũringĩire akĩmũte. Ĩĩ. Ĩ na akĩmũte na aikara weekend ta 3 matekuonana. Ĩĩ. Mũhiki ũcio atuĩririe na agĩtuĩria na akĩmenya nginya kũrĩa kanda ĩyo ĩkaga atĩa. Ĩikaraga. Ĩikaraga. Ĩĩ. Ĩ. Yes. Haya, rũcinĩ kĩroko tene rĩ. Rĩu after amũte. Ĩni. Ĩĩ. Kĩroko tene matathiĩte kanitha rĩ. Ehe. Agĩũka. Ehe. Ĩ, agĩũka, she came Yes. and she was with another lady and a child. Ĩĩ. Ehe. Mokĩte nginya na kana. Ĩĩ. Kĩhũrahũra mũrango. Ehe. Mahũra mũra mũrango na nũ gũkĩhingũra. Ithe ti mũtumia. Ithe ti mũtumia akĩhingũra. Ĩĩ. Makikiuga ĩhĩ, tunamtafuta fulani. Ĩĩ. Ĩ. Ehe. Na makĩmwĩta rĩtwa. Ehe. Ĩ, na nĩ waigua nĩ Sunday. Ĩĩ. Gũtathiĩtwo kanitha rũcinĩ. Koguo ona mũthuri gũtirĩ kũndũ angĩkorwo athiĩte. Athiĩte kũ? Ningĩ ũyũ nĩoĩ program ya mũrũ ya kanda ĩno ũrĩa yakoragwo. Ona ko ndoĩ rĩ. Ĩĩ. Ona ko ndoĩ, ona ko mũrũme ndarĩ kũu rĩ. Ĩĩ. Ona ko mũrũme ndarĩ kũu. Yes. We nyina wa Ngarĩ angĩkorwo nĩ airĩtu erĩ na mena mwana. Sunday Mamũrie rũcinĩ. Sunday rũcinĩ mamũrie ng'ania harĩ. Kaĩ kũu gũtarĩ kũiganu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo nĩ statement njiganu. I'm telling you. Yes. Na maramwĩta na rĩtwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ako Koguo wapi? tikũhĩtia mahĩtia mũrango. Tikũhĩtia mahĩtia. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtumia akĩmera ĩhĩ ona gũkũ no mũkwendaga atĩa? Ehe. Ah, ah, tulikuwa nataka kuongea na yeye. Ĩĩ. Eh, juu we ni nani? Ehe. Eguo baroria rĩu mũtumia. Ĩĩ. We ni nani? Akima mimi naitwa mama fulani Ĩĩ. na nda mimi ndiye bibi. Ĩĩ. Ah, okay, sawa, si umuite basi, si umwambie akuje, mwambie ni fulani. Ĩĩ. Eh. Ehe. Mũtumia rĩ Ĩĩ. na tondũ no ndarenda gwĩkinyĩra maũndũ mũno rĩ. Ĩĩ. Agĩthiĩ agĩta mũrũme. Ehe. Akĩmwĩra ĩhĩ ng'ania ha. Ehe. Ehe. Hena andũ me harĩa me haha nja ĩ, na ng'ania ha. Ĩĩ. E hau mũrango-inĩ. Ehe. Na mena mũndũ. Aha. We nawe ũkũigua ũguo na githĩ ti alarm bells. Alarm bells. Ĩĩ. Ũgathigina kũndũ guothe. Iko no amũteire we. Ĩni. Like 3 weeks ago. 3 weeks ago. Yes. Ĩni. Ĩĩ. Na mũndĩtĩte nake kĩndũ ta mĩeri ta 5 kana 6. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya. Ũcio mwaki twaũhoreirie Kasarani. Ĩĩ. Borithi. Ĩĩ, kũu nĩkuo wahoragĩra. Ehe. Nĩ ekuma. Ũ. Mũndũrũme ũyũ. Mũrataguo. Ekwaga kuma nĩkĩ? Ehe. Githĩ ti aime? Ĩĩ. Ĩĩ, agĩkĩrwo nĩ areherwo mwana. Ehe. Ĩĩ. Ĩni na gũgĩtuĩka mwana nĩ wake. Ĩĩ. Ĩni. Na mandĩtĩte mĩeri 5. Ĩni. Rĩu ũyũ warĩ wa gatandatũ. Ũcio ndendaga kũmenya. If you have dated me, I have a kid with you. Doesn't matter how long. Te mwana ndarĩte wiki 2. Mandĩtĩte mĩeri 5. Ĩĩ. Ũkĩmũteithĩrĩria kũmũte mweri wa gatandatũ. Ĩĩ, Na mweri ndamũteithĩrĩirie. ũcio wa gatandatũ nĩrĩoka. Ĩĩ. Na ũgĩe na mwana wake. Na mwana ndarĩte wiki 2. Ndaiguire thimũ rũcinĩ. Sunday. Ĩĩ, Saimo. Wĩkũ? Ngome mĩtoro. Ngai tokanga na ihenya ũka ũka gwakwa ũka ũka ũka. Ndeciragia nĩ kũraga ũraga mũtumia. Endaga tũkahithe mwĩrĩ. Endaga tũkahithe mwĩrĩ. Ĩĩ. Agakwĩre. Crazy. Yes. Yeah. Ĩĩ. Crazy. Ehe. Yes. Eh? Ah, ona ndigwĩciria mũtumia ũcio nĩ anyendete nginya ũmũthĩ ũyũ. Ĩĩ, ũcio wake. Ĩ ũcio wake. Ndũrĩ wacera kũu rĩngĩ. Ĩ ingĩgĩcera atĩa kũu? Na we nĩ wathiĩ gũteithĩrĩria cira. Tiga ũguo, ndũĩ niĩ nĩ ndakĩmenyaga mena ũyũ. Ĩĩ. Yes. I knew. Ĩĩ. Na nĩ ndoĩ nĩ akĩhikanĩtie. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria mũtumia ũcio arigagwo ndaragaga kũmwĩra nĩkĩ. Ĩĩ, no nĩ wamenyaga na no wamenyaga mwana ti wake. Ndakĩũĩ na githĩ ti ndĩramũteithĩrĩria nĩgetha agite mũndũ tondũ nĩ ndĩrona ũyũ no ĩno nĩ ngakũ. Ĩĩ. Yes. Ũyũ ĩno nĩ Ũrĩa criminal. aramũtwarithia. Ũyũ ti mũndũ mwega ũyũ. Ũngĩkĩona ũtarangĩbatara kwĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrabatara kwĩrwo nĩ ũrona mũndũ no ũkona hatirĩ mũndũ haha. Ĩĩ. Yes. And then she came with a baby and another lady. Yes. Ĩĩ. Marĩ okĩte na neighbor wake. Ĩĩ. Moke makahare. Yes. Moka kũhara ihu. Ĩĩ. Mokĩte kũhara Kũhara mwana. Mokĩte kũhara ng'aragu ya mwana. Ndio mokĩte kũhara. Acio strategy ĩyo nĩ mageretie. Ngwĩre. Ĩyo script nĩ Bado makorwo me short waya. ĩyo script nĩ mageretie kũmĩthondeka. Na nĩ ũĩ. Ebe ũtige yambe ngwĩre. You see, mũtumia wa kanda ĩno nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ Ĩĩ. atĩ mwana ũyũ rĩ Ĩĩ. nĩ wa mũthuri ũyũ. Yes. Ũngĩaga gwĩtĩkia nĩkĩ no ũkũre atĩrĩrĩ nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ eciria tware gwake eciria kũrehere we. Etĩkĩtie biũ Ĩĩ. atĩ mwana ũcio nĩ waũ. Nĩ wa ona nĩguo nĩ ingĩitĩkia. Rĩu ta imagine ũkĩra nyina anga rĩhĩ ona niĩ ũyũ ndĩmũĩ mĩeri ĩtandatũ ndĩmũndĩtĩte mĩeri ĩtano ta imagine Nĩ kwaria ma rĩu. Atĩ nĩ kwaria ma. Atĩ nĩ kwaria ma. Nĩ tarĩ kũmũndĩti mĩeri ĩtano tarĩ guo ũndũ ũrĩa mwega mũno rĩu Yes, wa yes. kuga. Handũ ha kwaga kũgĩa mwana. I'm telling you. Akabake akĩgĩte mwana nake maciragĩra nĩ kwaga gũteithia mwana. No, no, I'm telling you. Yes. Crazy. Ĩĩ. Crazy. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, for sure. Even ona ũngĩũria rĩ, Ĩĩ. fine, nĩ wagĩteo. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Na gũteo wateo tondũ ndũrendekana. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Nĩgetha why should you by the way Ĩĩ. ũtigĩrĩre wa damage family ta ũgĩthemba kĩu? Ĩĩ. Tondũ ĩyo nĩ damage Yes. complete. Ĩyo athiaga gũtigĩrĩra andũ acio nĩ matigana. Ĩni. Kana atĩ ngũthiĩ njakie mwaki. Yes. Njoke njeherere. Yes. Akora maitanĩrĩra nake ndagate ũngĩ. Ti ndagate ũngĩ ndakomba ũngĩ. Ndakomba ũngĩ. Kana rĩu agũtũra ombanaga tondũ mũka nĩ akũra. Agĩkwĩre kũrĩ andũ kiribiro crazy people. Yes. Crazy people. Ĩĩ. Rĩu yacoka gũtuĩke atĩ rĩu you see ona korwo ona ko mũtumia nĩ arĩkia kũmenya mwana ũcio ti waku. Ĩĩ. Trust is gone. Yes. Na nĩ trust by the way. Trust ĩngĩhũra kona ũguo naguo wendo ũcũthagia kũrĩa trust yarora. Ĩĩ. Ũcũthagia gũciumania hamwe. Yes. Iria inyitanĩte moko ũguo trust na wendo. Cikũrũkĩte Ĩĩ. ikĩhũraga ikĩhuhaga mĩrũri. Yes. Ithiĩte gũthiĩ. Ĩĩ. Itingĩona- Itiĩhũgũraga. Ĩgũcicokia. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Gũcicokia. Ĩĩ. Ndoĩ mũkĩaria ũguo ndagĩka ĩmwe tu akĩrĩkia trust ĩgĩcomoka ũguo. Ĩkĩhũra kona ũguo. Ĩĩ. Naguo wendo ikaimania ũguo. Ehe. Wakamũira wĩcirie harĩa iria ikoragwo kangoco. Ĩĩ. Ithiĩte takĩ. Ithiĩte takĩ. Ĩĩ. Rĩu gĩcoka ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũcokia. Ĩĩ. How do you even go around that? Yes. Kũrĩ andũ mandĩtaga na nĩ njũĩ arũme ao nĩ moĩ. Ĩĩ. Korwo no maria na tũmũndũ tũu rĩngĩ tũkaga twĩtuĩte ta mũthoni haha. Ĩĩ. Ĩĩ ona ĩka mũndũ atĩ Ga soft ũguo na gatirenda kũnyua nginya No kĩndũ. caitani ũrĩa kena caitani wa kiro ta 45. Caitani. Na nĩ keũĩ. Ĩĩ nĩ keũĩ nĩ karamenya ko nĩ koĩ. Ĩĩ gakauga rĩu ngũgeria biũ gwĩtua biũ. Na nĩgetha ndikambe kũruta tũkandi twakwa tuothe. Niĩ kĩrĩa ndĩmĩkaga cua ndirĩnyuaga kĩndũ. Ũiguaga mũndũ meiga atĩrĩrĩ mũndũ rũme akaiga ĩyo ngaro kana ĩyo mbĩmbĩ ĩkorwo ĩyo mbĩmbĩ nĩ shoti waya. Ĩno nĩ shoti waya. Ũkĩigua ĩrwo nĩ shoti waya. Ĩĩ. Ah. Ĩĩ ti mũcetho. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkoria atĩ njũĩ ũrĩa mũndũ ũcio anjĩkire. Bas ũgathikĩrĩria rĩu karũgano. Ĩĩ. Warora ũrĩa ũrerwo ma. Rĩu wona innocence ĩrĩa we ũmuonaga na ũrĩa ũmuonaga. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩmũrirĩria gũkorwo atĩ akoragwo ahana ũguo. Ũrĩa onekaga ahana. Ũrĩa onekaga ahana. Ĩĩ. Ena caitani kiro 45. Ĩĩ. Iria hampered inside her. Yes. Ĩĩ, etereire o ũguo tu. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ igatu. Hagĩe kanya. Ĩĩ. Ĩĩ, akuonie ngwacĩ gwĩkĩra. Ĩĩ. Roka akuĩte mwana. Na hĩndĩ ĩyo by the way tondũ ũcio roka akuĩte mwana. Ĩĩ. Nũĩ ona ndekĩrĩte kĩrĩa nguo iria ciĩkĩragwo nĩ airĩtu. Ĩĩ. Ĩĩ. Okĩte na nguo ici atumia makomaga nacio. Ĩĩ. Ĩĩ, Ici ma night dress. Ngĩ night dress. Ĩĩ, nĩgetha oneke nĩ ũrĩa nĩ marakara mamũkĩria tu. Ĩĩ, na gĩcuĩrĩ rĩ, Ĩĩ. ona ndiigaga nĩwe. Ti njanũranie. Ti njanũranie. Ĩĩ, gĩikarĩte ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrĩa mũndũ akoragwo okagĩra. Agacoka rĩu akagereria cuka haha, akoha gĩkundo haha. Ĩĩ. Na akaigĩrĩra nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa, baby show. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ona nĩaigĩte kana thĩ hau atĩ agatige. Ĩĩ. Marere. Ĩĩ. Ĩĩ. Na akaiga nĩ gũthiĩ marathiĩ. Ehe. Ĩĩ, no mũhiki ũngĩ tondũ nĩ amenyaga mũthako ũrĩa ũrĩ rĩ. Ĩĩ, akiuga ĩhĩ reke mwana nĩ tũgũkua. Kĩona oya kana. Ĩĩ. Eh. Actor. Rĩu akĩmatigire magĩcina naĩ. Ĩĩ. Na mũthuri ũcio mũrata wakwa na tuona narĩ. Ehe. Ndiendire anjĩre ũrĩa gwathire. Ĩĩ. Makĩrĩkanĩria kũrĩa marĩkanĩirie. Ehe. Niĩ ndamũgũrĩire prisoner ithatũ. Ũkĩmwĩra monagwo mothe monagwo nĩ arũme. Rĩu ũkoragwo wĩ mũrũthi. Acokia ũ mũrũthi. Ũrĩa aiyĩtwo. Mũingĩ ũyũ. Ĩĩ. Ona athuri maikarĩte harĩa mbere ya kanitha. Ũiguage atĩrĩrĩ rinda. Kũrĩa tuĩkanĩirio nakuo nĩ caitani rĩ. Rĩngĩ mũndũ nĩ gũtua tu agĩtua na itua rĩu. Ngoma niĩ ndũgũ yaku nawe nĩ ndatigana nayo. Ũguo mũndũ akwĩra atĩrĩ, Eh. niĩ mĩaka 13 ndiumire nyonete rami. Ĩĩ. Ũgeciria atĩrĩrĩ, Ehe. atĩ ndaumĩte onete kĩ? Rami. Ĩĩ. Ũgeciria ikaraga Jangwani. Ĩĩ. Ti Jangwani ikaragwo harĩa Kasarani. Yes. Nĩ rami ya life. Ĩĩ. Ĩĩ, kũndũ Yes. kũnyoroku atĩa angĩka atĩa? Angĩgera. Angĩgera. Gwatũire kwĩ mĩkuru-inĩ mapoti hũrũ. 13 years akoretwo Suguta Valley. Ĩĩ, kĩwendo na kĩmũtũrĩre. Kĩwendo na kĩmũtũrĩre. Ĩĩ. Akwa niĩ 13 years. Ĩĩ. Ha, niĩ ndĩimire nyonete rami. Ĩĩ. Ũgeciria atĩrĩ, ũkona ũkamũria how. Ĩĩ. Ĩĩ. Kumbe nĩ metaphorical. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Arakũhe ndeto na kĩ? Na thimo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩcio arakũhe nacio. Yes. Nĩ mĩaka ĩyo arakũra 13. Ĩĩ. Ya wendo na kĩndũ gĩtagwo life. Ehe. Na ngũrũtano cia kĩmũciĩ. Ĩĩ. Na caitani gũkorwo atĩ kũu nĩkuo aronjorithia. Yes. Onake agũtuĩte ngurunga ya aici Ĩĩ. gwaku. Ĩĩ. Nĩkuo aronjorithia. Mũciĩ rĩu. Ĩĩ, arenderia ndutura kũu. Agĩcenjanagĩria mbia gwaku. Tarĩko ndĩramũreka rũu nĩ rwĩmbo rũrĩa kwambia kũhũra thaa ici rwa Kamaru. Kamaru. Tĩndiragũtigire nĩ kwenda. Ĩĩ. Reke ngũthomere rĩrĩ. Kĩndũ ndona Mike Mbuvi Sonko Ĩĩ. andĩkĩte haha. Na nĩ tũĩ past yake ndĩkoretwo ĩ past njega. Ĩĩ. Tondũ nĩ gũgĩtuĩkaga ona njera nĩ kũrorire. Ĩĩ. Maũndũ macio nĩ moĩkaine. Ehe. Na augĩte atĩrĩ atĩ General Z, Generation Z, let me commend and congratulate you for your unwavering focus and dedication to defending your rights, particularly in successfully rejecting the recent Finance Bill 2024. Your victory is a testament to your unity and determination. Akaiga atĩrĩ, I may be a bad example. Atoe hiyo I may. Ĩĩ. No ũkorwo eherie no ũkorwo Neherie nĩyo ĩ. No ũkorwo. Najijua. Ĩĩ. Yes, nĩyo ĩ by the way. Nĩ kũgeria geragia gwĩtheria mũno. No tondũ tũgĩkoretwo off road-inĩ ĩno rĩ. Ĩĩ. Na ithuĩ tũtikĩmũĩ. Yes. Akauga atĩrĩrĩ, I would want you guys to emulate considering that I started my first kid nikiwa Gen Z. Haya, that is neither here nor there. Ĩĩ. I got my first million nikiwa Gen Z. Explain. Ĩĩ. How? Njugaga magonagia andũ mena baba ao mĩgũnda ũkomia na gũkũ kwarĩ na kiri. This is there in the public domain. Yes. No anyita. Ehe. Akaiga I became a landlord nikiwa Gen Z. Ehe. How? Ĩĩ. Nona, Yes. yes. Explain rĩ andũ aya. Yes. Amere to kwandĩka haha na kuga atĩ what you became. Ĩĩ. I bought my first Mercedes Benz nikiwa Gen Z. Ehe. Gen Z. How? Ĩĩ. Unaona? Yes. Maũndũ maya ni mobile, nimekaa kwa polisi au nikiwa Gen Z, nimekaa jela nikiwa Gen Z. Haya, na ukatoroka saa ngapi? Nikatoroka jela nikiwa Gen Z. No igua ndĩraiga. Ĩĩ. Na thirikari haha ĩroreire. Ĩĩ. Mũndũ worire njera Ehe. na nĩ araiga na akadimit. Ĩĩ, niĩ nĩ kũra ndorire. Nĩ akĩandĩkĩte nikatoroka njera nikiwa Gen Z. Ehe. Nĩgetha ũmenye Kenya gũtikorwo na rule of law. Ĩĩ. Ta imagine andĩkĩte ũũ, nikatoroka, koguo nĩ kuga ndarĩkirie kĩoho na matirĩ mamũnyita mũndũ ũyũ. Athiĩ akarĩkie kĩoho gĩake. Akarĩkie kĩoho, atũraga gũkũ na bling bling. Githĩ ndũkuona? Yes. Ndarĩ anyitwo acokio nakũ? Na kũu. Na kũu. Athiĩ arĩkie kĩ? Kĩoho. Kĩoho. Atĩ nimewin criminal court cases nikiwa Gen Z. Agacoka kaiga nikareform nikiwa Gen Z. Hau hena question. No nĩ tũnyamũ tũrĩa twĩkagwo ũguo ũguo ũguo, no wĩkĩre tũkinye kagoco. Ĩĩ, kana kaimoji karako gekĩte kaingĩte maitho. Rĩu ona harĩa ngũkũrehaga rĩ, nĩ haha confession ĩno, nikatoroka jera nikiwa Gen Z. Ĩĩ, na hatirĩ handũ ũcokete kuga atĩ nikashikwa tena nikaenda kumaliza kifungo nikiwa Gen Z. So ngwarĩ o gũkũ no kũrũra rũrũra. Yes, ona tũmũtuĩte gavana, nginya gavana. Na mũkamũtua nginya gavana na MP. O thirikari ũĩ maũndũ maya. Rĩu ũgĩcoke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, ciana icio nacio ciarora ũũ rĩ, Cicoke ithome rĩu rũgano ta tondũ nĩ ithomete. Nĩ marathoma ũũ rĩ, megũcoka mauge atĩa? Mũndũ ambĩrĩrie kuga na mũndũ ũcio nĩ mũtongu. Of course. Koguo no. Sonko hakĩrĩ hingo aigire atĩ Nairobi City Council he hĩndĩ arehagĩrwo mirioni 100 agacirega. O mwenyewe nĩ aigĩte. Mangĩkĩenda gũkiuga ona gũkiuga nĩ bad example rĩ, no ũtangĩenda kũgĩa mbia iria mũndũ ũcio akoragwo nacio. We don't have a country here. Whatever we have is animal farm. We don't have a country here. No igua confession ĩyo. No menye gũkũ twĩna ĩtagwo NIS na DCI mekuo. Nĩ uga atĩ nikatoroka. Kuga nĩ wora nĩ kuga ndũnarĩkia kĩoho. Ĩĩ. Koguo no harĩ mahĩtia wekĩte ũgĩtuĩrwo. Ũkĩrwo wohwo mĩaka igana ũna. Marĩ maũndũ ma fraud. It was about fraud, if I remember very well. Marĩ maũndũ makore no arauga atĩrĩ atĩ nikatoroka njera nikiwa Gen Z. Na nĩma nĩma. The animal farm. Mũndũ nũ wagĩrĩirwo kũmũnyita? Thaa ici? Ĩĩ, yo thirikari. Rũhonge rũrĩkũ? Ĩĩ, rwa borithi. No nginya hakorwo hena rũhonge. Ĩĩ, rwa borithi. DCI kana nĩ prison, wora njera ũnyitagwo nũ? Nĩ no nĩ DCI. Nĩ prison prison nĩ agũkorora wĩ kũu. Prison matingĩkũnyita. Nũ ũkũnyitaga? Prison matingĩkũnyita. Nĩ DCI nĩgetha ũthiĩ wandĩkithie statement. Na tareke ngũrie atĩrĩrĩ, o DCI DCI makoragwo gũkũ Kenya? Ya Kiambu. Ndĩho headquarter yao, no every police station mekuo. Every police station. Na tondũ nĩ ngeraga haha Kiambu Road rĩ, no thiĩ ndĩmonie tweet ĩno ya ũrĩa, tondũ no korwo matirĩ mahona. Okorwo nĩ ũrenda gũkaga kũhũmũka mandĩteka ũguo mũthĩ. Nĩkĩ ingĩkorwo njĩkĩte akĩrĩ ũcio aretirwo ũũ? Nurudun, Nurudun. Nurudun Haji, ndĩmuonie ndĩmwĩre atĩ nimeenda jela nikiwa Gen Z, nikatoroka jela nikiwa Gen Z. Ndĩmuorie haha rĩ, Haha naho atĩa mũnene? Haha mũnene ũrona atĩa haha rĩ? Nĩ mũnengeraga mũndũ kĩndũ arehe ũhoro ta ũyũ. Mandĩ ndũgoka gũkũ ĩ. Ngakĩaga gũka nĩkĩ? Ũkaga gũka tondũ nĩ ũgaikio thĩinĩ nĩgetha ũ explain wega. Akĩrĩ Sonko wandĩkĩte. Tiguo ndĩrakiuga. Ake explain kĩ? O rĩu wauga ũyũ nĩ shamba la wanyama. Toguo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, Wanyama wengine wako sawa zaidi. No ndũĩ nĩ Wanyama wote hawako sawa. No tiguo ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ haha nĩho ndahanyita. Nĩ kwanerwo atĩ gũkerwo hia hia ni there. Gwatuĩka atĩ nĩ kũrorire nĩ kũrorire njera. No rĩu ĩno nĩ confession. No akaunti yake yake kĩrĩ blue ticks. Ĩno nĩ akaunti yake mũthuri. Atĩrĩrĩ mũthuri, ĩ bũrũri ũkorwo ũtoĩ Atĩrĩrĩ. ũtoĩ wega na nĩguo tũkoretwo na mĩaka mĩingĩ bũrũri ũyũ. No rĩrĩ, nĩ tũraũthondeka a step at a time. No rĩu haha onaho rĩ, nĩ ndĩronire makeria na Gen Z na ndĩraigua matiramũkenera onao. Na ngwĩciria arageria rĩu kwĩendia to them. No ngwĩciria ngonao nĩ mona tweet ĩno, nikatoroka kwa njera nikiwa Gen Z, meaning Sonko korwo nĩ mũndũ mwega rĩ, nĩ agĩrĩirwo ecokie njera. Reke ndĩkie kĩoho gĩakwa ĩ. Arĩkie kĩoho ĩ. Nĩgetha mũtherie. Tondũ rĩu njũria atĩrĩrĩ, nĩ akoragwo na nyamũ ĩno ĩtagwo good conduct. Yes, ndũngĩrũgama bũrũri ũyũ ũtarĩ nayo. Arĩ nayo, koguo nĩgetha agĩthiĩ gũpresent maratathi make nĩgetha arũgame MP. Arĩ Arĩ nayo. Makandara. Nĩgetha arũgame MP. Arĩ na good Arĩ na conduct. good conduct. Haya, ngũrie atĩrĩrĩ, ũrĩte njera nĩ wagwo kũheo good conduct? Aca, lakini sasa hii inaitwa shabara. Abotie kũnjokia hau. Ĩĩ, nĩguo ngũgũcokia hau tu tondũ we nĩwe wambĩrĩirie nao. Ĩ, reke twambe tũranie atĩrĩrĩ, nũ wamũheire? Ĩ, ndĩkĩheanagwo oro kũu kwa DCI acio mangĩmũnyita. Kanyamũ gaka mũndũ no atware igoti-inĩ, tondũ nĩ ndĩrona rĩu bũrũri nĩ ũragĩra bũrũri, andũ rĩu marambia Our old way of thinking. Atĩ ũguo ũkwĩra atĩ wathiĩ kũrwara kanyamũ kau nĩ ũkũnyitwo. Ĩ, ngakwĩra your old way of thinking. The vintage way of thinking. Ĩ, the vintage way of thinking. Atĩ ũngĩthiĩ kwetha nudindaji. Atĩ the closer to God way of thinking. Yes. Ĩ, kwĩrĩiria gũthiĩ gwa Caitani. But if you want to pursue that right, that path, gũthiĩ ngũkũ ici good luck. Niĩ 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 nĩ ngenagĩra thirikari. Ĩ. Nĩ yaheire iria, no korwo no korwo nĩ ingĩakuire. Iria rĩa Nyayo rĩ, Rĩrĩa rĩgũkinyĩtia. Rĩrĩa rĩnginyĩtie no korwo ndiokire kũigana, korwo nĩrĩo rokire gũ supplement. Koguo ndingĩenda gũkũrũtana na thirikari. Ĩ, thaa ici tondũ rĩu rĩ o acio no ũranjũria nĩwona, no nĩwona kĩrĩa audacity? Yes. Nĩ tondũ bũrũri rĩ, there is impunity thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ that is, I don't know, na ndiũ ũngĩmĩta atĩa, ndiũ ũngĩmĩta atĩa such a confession. Atĩ nikatoroka jera. Wanyita? Ĩ. Arĩa morĩte njera thaa ici, mũndũ ũtarĩ kanyamũ ona ndangĩgeria ona kuga harĩa arĩ. Ona ndonekaga. Ona Maticokaga ndonekaga. kuonekaga. Ona ndonekaga. But you tell me, what kind of a picture are we trying to put across ya mũndũ tocio na nĩ hero? Aumĩra na gũkũ nĩ hero. He But- is. Na nĩkĩo ũrona tũhana ona tũikarĩte o ũũ. That's the reason, tondũ the rule of law nĩ ya mũndũ ũrĩa twĩtaga horoi poroi. No anyone angĩkorwo ena mbia, he can do anything in this country. Yes, and get away with it. And get away with it. He mũndũ ũĩ, mũndũ ũĩ. No tuonie Kidero haha kanyamũ gaka. Oh. Kidero. Ehe, we ũcio. Tiguo? Ũcio nake ithuĩ gwĩta hingo kwa arĩ na gacira kangĩ kamũgũmĩra, tũtimenya ũrĩa gathire. Tũtikĩonia Waititũ, tondũ nĩ amwĩtĩte Waititi, tũmuonie haha, tũmwĩre there is a comeback. There is a comeback. Onake akĩrĩ gacira karĩa kamũgũmĩire, gacira karĩa gakũrĩa ona tũindo twake twakĩrũgamirie, ũrathiaga na pick up rĩu. No tũngĩtwarĩra ndeto ĩno. No anga Igathe na Igathe nake ithuĩ matiarũgamĩte nake, anga akĩrwo atigane na ũhoro ũcio. Igathe. Ĩ. Igathe, Igathe, ndigwĩciria Igathe, ona ndigwĩciria nĩ arĩ na akoragwo na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake. Hatirĩ handũ Kenya ĩkoragwo. Kana Mbaru. Hatirĩ handũ. Mbaru, Mbaru ithuĩ ndarĩ o kuo. Ĩ, no anga Mbaru. Ĩ, Mbaru Jimna. Jimna. Ĩ, Jimna Mbaru. Ĩ, ũcio no ahote gũgĩka pasi gũgĩkinya kwĩ Nurudini. Ĩ, tũmũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ andĩkĩte wega akaiga haha nĩ orire njera. Andĩkĩte wega mũno. Na nĩ twĩ 2027 nĩ areka kĩndũ gĩtagwo comeback. Ĩhe, no he marũa ahetwo ĩ nĩ igoti rĩgatuĩka ona gĩtĩ kĩa mũnanda ndakanaheo. Ndika kana yarĩ pati ya haha haha nikatoroka njera. He marũa oimire na kũrĩa Supreme Court. No nĩwona mwĩtĩo ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ? Nao nĩo tũkinyĩte, ũrona ma MP maitũ maratwĩtĩra gĩthemba gĩkĩ. Ĩ, gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra we nĩ inyuĩ mwamũcagũrire, no gũtirĩ ũndũ atangĩmwĩra. Angĩkorwo mũndũ ena audacity ya kwandĩka we mwene thĩinĩ wa akaunti yake na akaiga nikatoroka njera and nothing was done to him. Yes, so what are you portraying? Haya, tũtigũkĩte kwaria cia Sonko, eh, nĩ mũjamaa mwega we. Nĩ ateithĩtie andũ aingĩ we. No rĩu ndagagĩtuĩke atĩ Orĩkĩraga atũririkania. Atũririkania nĩ orĩte njera. Ciana ici iria tũrarera na rĩmwe nĩ cionaga maũndũ ma tha marĩa ekaga, ciĩko cia tha iria ekaga rĩ. Tũtingĩciringithania na anything atarĩkĩtie kĩoho kĩu, embe arĩkie kĩoho. Ciana ici itiũĩ kwarĩ na kĩoho, tiga rĩu aramera. Onako njera rĩ, tirĩ mũndũ ũngĩkuĩte, athiĩ akarĩkie kĩoho. Era good conduct. Oke na oe good conduct. Ĩngĩ. Ĩyo atakĩrĩ, ĩyo atakĩrĩ tawĩra. No wamũheire. Atĩrĩrĩ, tota certificate ya Sakaja. Nĩ ndiguaga everybody aigaga mũndũ ũcio Ona kĩu gĩtagũrire macini cia mbere rĩ arĩ aigire mũrutwo. Arĩa mathomaga nake rĩ, maigire atĩrĩrĩ, gũkũ kĩrĩa gũkũ UN, maigire ndokaga thukuru, okaga kwendia macati. Araugire agũrĩire Mercedes. Na nĩ wagũrire Mercedes ya Gen Z. Ah, Haya. Ah, sawa basi nĩ.